Akiaria hindi igongona ria kuhumba thũmbĩ arutwo thukuru-ini wa Vera Beauty mwena wa Nakuru, Minista wa githomo na maundu ma kĩrĩu kaunti-ini no Raymond Komen augĩte atĩ nĩ mambĩkĩte mũbango wa gwaka thukuru cia kothi cia moko wadi-ini ciothe mwena ũyũ. We have embarked on expanding village polytechnics basically in every ward of this county, where we are constructing and equipping polytechnics and offering courses that include courses similar to those offered by Vera. Ningĩ nĩ augĩte atĩ mena itanya rĩa gũkuruhania mathukuru mothe nginyagia mandu kĩũmbe ma kothi cia moko mwena ũyũ, amu gĩkĩ no kĩmwe gĩacio nĩ kinya nene cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. So as a county, we have a focus on skills acquisition by our young people. And it doesn't matter whether you went to school or not. We want to absorb them to our polytechnics. We want to collaborate with the private colleges so that we can reach all of them. Mwena-ini wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Masemakena augĩte marĩ na itanya rĩa gũtheremia thukuru ũyũ icigo itiganĩte mwena ũyũ, akiuga na arutwo nĩ marahota gũthũkũma marĩ o thukuru, kuona nĩ mathiaga kũruta mawira ma kothi iria marathomera rĩrĩa matarĩ wĩra mararuta. Our market and our major role is to make sure our students are earning as they are learning. So we keep pushing them to the salons, the fashion institutions. Ningĩ nĩ orĩtie mbeũ njithi gũkorwo makĩingĩria mathukuru-ini ma kothi cia moko, kuna ĩno nĩ njĩra njega ya kwĩyethera. Kiribotera Kameme TV, Jeta Wajiko wa Wajiko.